Mathomo ma kothi cia moko guku bururi-ini ni mahuritwo njeki thutha wa cukuru ungi wa kothi cia moko kuhingurwo itura-ini ria kwihota gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu, uria uri na uhoti wa guthomithia arutwo makiria ya 1,000 kothi-ini ta cia gwikira miberethi, kothi cia thitima, cia miako na ingi. Ino ni college namba 238 guothe bururi-ini iria itanyitwo gucenjia githomo gia bururi kuma ugi wa mabuku oika kinyagia ugi wa moko. Na tumejua ni constituencies 52 ndio wajapata nafasi ya kuwa na chuo kama hii. Kwa hivyo ni bahati sana sisi watu ya Ruiru kumshukuru rais wa Kenya. Tukoretwo tutanyite muno kurekia mwaka uyu nigetha githomo kiu gia kuruta wira wa moko gikinyanire guku Ruiru nio cukuru ya mbere ya gwako ya kuruta wira ucio wa moko up to a diploma level. Mubunge wa Ruiru uria wakite cukuru ucio na kigina gia CDF augite cukuru ucio ukuheo indo cia makiria ma 100,000 cia guteithiriria arutwo guthoma. 100 million worth of equipment is coming with the initiative of Mheshimiwa. Hajasema bado 10 million, 100 million equipment. Mheshimiwa, si iko barabarani? Iko kwa barabara. Hata ulikuwa unasema lori inaingia leo. Na ciana citu kana arutwo aitu aria makoragwo guku itura ria Ruiru riria marikia githomo makiria kia form 4 na gikira 8 ni mathia kuria mawira iganda-ini ici haha twina iganda hakuhi 100 iria ciandikite makiria ya andu 100 no andu aingi no ndo gukoma matari na ujuzi wa kuruta wira iganda-ini icio mathia kwandikwo wira wa moko. Arutwo aria maguthomera cukuru ucio matanyitwo kwamukira uteithio wa ciringi 30,000 kuma kuri thirikari na kio kigina gia CDF giguteithiriria na uheani wa basari. Tukaigwa twina ngatho nyingi muno ni uguo mekite maundu mega niguo na ciana cirita na kundu gwa guthie riu ni ikuona gwa guthie ona ni ikuhota guthoma na mwana araikaraga uguo ndari ndu arekaga no riu ri tondu riu ni twahingũrirwo haha ri ni eguka oke athome kothi agie na kothi yake ahote kwirutira wira na guikara na maisha mega. Na mundu ena kothi o yothe ya wira wa moko ni ekuhota kuona mawira na ahote gutwarithia maisha make. And I'm very sure the ministry, because now they are going there, they are going to tell them that we have the institution, they are going to send us teachers. Mimi ninawaomba kwa wakati huu hatuna baa hapa ambazo zinapatia watu pombe, naomba tusiruhusu. Na riu ningi muno makiria andu ni matigane na njohero moke irathi-ini mathome wira wa moko no wa bata. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.